Kũgitĩra your investment, nĩ ũkũmũrĩha tũbeca tũnini ũtangĩringithania na twa kũgũra mũgũnda, no nawe your investment ĩgakorwo ĩ safe kana mbeca ciaku citingĩiywo. Niĩ nyonaga kĩrĩa gĩthumbũraga aingĩ tũgĩthiĩ kũgũra property nĩ tondũ tũtiũĩ na tũtiũragia. Na rĩu tondũ tabarĩra ĩno nĩ tũrĩtio kĩũria gĩkĩ mũno rĩ, tũtaũrĩre step cia kũgũra property. Wa mbere nĩ gũkũringana ũragũra kĩ. Ora tuge ũragũra apartment na tuge ũragĩũka kũgũra gũkũ Nairobi tondũ nĩkuo cikĩrĩ njega. Ũndũ wa mbere, apartment ĩyo rĩ, nĩ njake kana ndĩakĩtwo? Apartment ĩyo rĩ, nĩ njake mũgũnda-inĩ, ĩ kĩwanja-inĩ kĩnene kĩrĩa gĩcokete gĩgakwo nyũmba ĩgathiĩ nginya igũrũ? Mahĩtia andũ aitũ mekaga nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona mũrũ wa maitũ arakĩgũrire, ona neighbor yakwa arakĩgũrire. Koguo wa mbere, mũgũnda ũyũ ũrakwo apartment twambe tũũrore, ũthiĩ ũcoke na thutha ũrore mũgũnda ũcio ũrĩa wĩkĩte atĩa, ũtransactĩtwo. Nginya ũgakinya hau nginya ũkinyĩte. Ũgakinya hau ũkĩte, na nĩyo ĩtagwo due diligence. Rĩu nĩ kũrora history ya mũgũnda. Wakiri nĩ agũgũteithĩrĩria athiĩ arore bairo kũrĩa kwa mĩgũnda kana lands office, arore one transaction iria cikoretwo ciĩho, na angĩkorwo harĩ na ĩmwe ĩronekania ta yarĩ na ungumania, athuthurie na arore. Okorwo wĩna thĩna, akwĩre tigana na apartment icio. Arora ona mũgũnda ũcio nĩ mwega, na nĩguo na Gĩthũngũ twĩtaga parent title, arora ona nĩ mwega, rĩu tũcoke tũke nyũmba ĩyo yakwo. Ũgĩaka nyũmba rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwa kanjũ ũheo marũa ma gwaka. Ta wakiri, nĩ ũroraga marũa macio? Ĩĩ, no nginya tũrore na tũ make sure marũa mau meho, tondũ nyũmba ĩtarĩ na marũa ma kanjũ nĩ kuonania ndũngĩtĩkĩrio gũikara kũu, na kũngĩgakorwo na gathĩna ĩka mwaki, insurance ndĩgũkũrĩha tondũ ndwĩ na permit ĩyo kana building plans ciake ti approved. Nĩguo kĩa make sure building plans iria ciakĩte kũu nĩ approved. Rĩu twakinya ũhoro wa apartment rĩ, nĩ harĩ watho wĩrĩga gũka wa kũheana ownership ya unit ĩyo yaku. Sectional Properties Act nĩ ĩrokire gũtũteithĩrĩria handũ hoheo nyamũ iria ciaheanagwo tene. Reke ndĩciĩte nyamũ tondũ ciĩtagwo subleases. Subleases nĩ ũkaheo document ya page ta 23. Rĩu ona ũngĩgakinyia mũico gũthoma nĩ ũnogire na ona ndũramenya kĩrĩa Ona nĩ gĩkwĩrĩtwo. ũriganĩirwo kĩrĩa wanjirie na kĩrĩa ũrarĩkĩrĩria. Ĩni rĩu sectional property ĩgoka ĩkahũthia maũndũ mau mothe, ĩga compress, ĩgakũhe gataitũ na wega provide watho ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũbuatwo nĩ kila mũndũ under the Sectional Properties Act. Property icio ciothe iria ciakĩtwo rĩ, nĩ tuge nĩ 50, o mũndũ o mũndũ nĩ ekũheo taitũ, na ciothe nĩ uniform. Na ciothe nĩ uniform, na taitũ ĩyo yaku rĩ, no ũhote nginya gũthiĩ ũkoya rũni nayo. Mũndũ waku anyitwo, nĩ ũgũtwara kũrĩa igoti-inĩ arekererio. Na wakorwo nĩ ũrenda kwendia rĩ, nĩ ũkwendia easily na ndũrabatara consent ya acio gwĩtĩkĩrio angĩ. Nĩ acio angĩ. Arabu ĩga simplify kaũndũ kangĩ, insurance, atĩ inyuothe no mũikare thĩ muoye insurance ĩmwe. Ta rĩu rĩrĩa mũroya insurance cia apartment rĩ, ici ingĩ citarĩ under section of properties rĩ, o mũndũ oyaga yake na mũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo market value kana ũrĩa ũngĩendia unit ĩyo. yaku. Rĩu warora premium iria ciothe mũrĩhaga inyuothe, wataranĩria insurance icio ciothe, premium ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very high. Rĩu mũngĩturanĩra mũkoya hamwe, na rĩu watho ũcio wa section of property nĩ wĩtĩkĩrĩtie muoe hamwe insurance ĩyo, premium yanyu ĩgoka kanyamũ kanini. Koguo rĩ, mbeca iria mũrarĩhaga insurance as premium rĩ, rĩu nĩ mũkũhota kũrĩha kĩ service charge. Rĩu nĩ twarora building nĩ njega, twoka rĩu tũrore sectional title, nayo ĩkĩrwo tiki. Wambe ũmenye o unit ĩgĩakwo kana ĩkĩrutĩrwo title ĩyo, surveyor nĩ okaga ageka survey na akoya reference kana kĩndũ gĩtagwo geo reference, o ta ũrĩa wĩna mũgũnda waku kũrĩa Gatanga kana kũrĩa kũngĩ. Surveyor okaga agekĩra beacon kona-inĩ ĩrĩa, kona-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, agacoka agacora kĩndũ gĩtagwo mutation, agatwara kwa lands office, ũkarutĩrwo title. Apartment nĩ ĩrĩ kĩndũ similar no ciĩtagwo sectional plan. Sectional plans ĩyo rĩ, land surveyor okaga akoya kona ciothe, agacora ũrĩa ĩhana, atĩ unit yaku nĩ very unique, nĩgetha ĩkaheo title nayo. Rĩu tũgathiĩ tũkarora sectional plans icio kana nĩ approved. Sectional plans ciagĩrĩirwo nĩ kũ approve nĩ, wa mbere, director of survey agekĩra kĩrore gĩake, wa kerĩ, county government ĩgekĩra kĩrore kĩao, yauma hau ĩgathiĩ lands office nĩgetha ĩkarejistwo as a sectional plan. Rĩu twarĩkia ũguo, ũmenye title ĩyo, wathiĩ kũrĩa lands office weka search, nĩ ũkũheo title yaku. Ona nĩ ũkuona details cia ownership na kila kĩndũ gĩa title ĩyo. Kĩndũ kĩngĩ kĩa muhimu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkĩrora ũkĩgũra property nĩ mwene rĩ, nĩ arĩhĩte kanjũ? He kĩndũ gĩtagwo land rates. Nĩ arĩhĩte kana ũkũgũra unit yaku ũkore mathirĩ maihũrĩte kũrĩa? Rĩu he clearance tũthiaga tũka make sure ĩho. Ĩyo okorwo ĩrĩ ho, kamenya thirĩ ũcio ndũrĩ ho. He kĩndũ Kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo land rent. Land rent rĩ, ĩrĩhagwo kũrĩa kwa central government lands office, ũgathiĩ ũkarora ũkona nĩ ndĩhe, ũkaheo clearance yake. Rĩu warĩkia ũguo, ũkamenya kau ka apartment no ũgũre na gatirĩ na thĩna. Warora search nĩ ũrona hatirĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩ ho, mũndũ ũcio ndoete rũni, gũtirĩ na caution kana restriction ĩchanjĩtwo property-inĩ ĩyo. Property ĩyo ũkamenya no ũgũre, no ũrĩhe na nĩ ĩgũtuĩka yaku. Rĩu twauma hau, ũkahe sale agreement. Ĩĩ. Alafu sale agreement ĩga stipulate rĩrĩa ngarĩha. Ĩni. And then after sale agreement, kahinda kau gothe nĩgetha ngacoka heo title ĩtĩkaga how long? Rĩu nĩgetha ũheo title rĩ, harĩ thikũ tũheanaga cia sale agreement, nĩ thikũ 90. 90 days. No ũrĩhe ka deposit gaku, ũcoke woe thikũ icio 90 wĩbarabarie nake, mwendia agũkorwo akĩkũrehera kĩndũ gĩtagwo completion document. Rĩu icio nĩ rate clearance, land rate clearance, indo agathiĩ- ciothe indo cirendekana nĩ ciothe. watho. Ĩĩ. Tũgatiki box icio ciothe. Ciothe. Rĩu within 90 days watho nĩ mwĩtĩkĩrĩtie ũmũhe all that time. Na he kĩndũ ngũriganĩire, thikũ ici mũndũ nĩ abatiĩ ũkoria mũndũ ũrĩa mũrĩ nake kana your spouse akũhe agwĩtĩkĩria, consent. Akũhe consent. Ndũngĩgũra any property mwene mwendia angĩkorwo ndarĩtie na mũndũ wake na agetĩkĩria. Ti ta tene ũrĩa athuri tuokagĩra tũkendia mũgũnda kana nyũmba. Thikũ ici your spouse must give you a consent, kana no nginya ũheo consent ĩyo nĩ Na nĩ mũndũ both waku. Kana nĩ mũthuri waku, nĩ mũtumia ũrendia, aheo nĩ mũthuri. Na korwo nĩ mũthuri ũrendia, aheo nĩ mũtumia wake. Ĩni. Watho ũcio warehirwo nĩ gũ protect kana kũgirĩrĩria family citigwo citarĩ na kĩndũ, tondũ athuri arĩa marĩ na hau tene nĩ manyuire mbeca mũno cia indo cia family. Rĩu watho ũcio ũkaga ũkagitĩra indo cia family, ka make sure angĩkorwo kĩndũ nĩ kĩrendio, mũthuri na mũtumia nĩ maiguithanĩtie, na angĩkorwo nĩ ũgĩtanaheirwo kĩrĩ na atumia, mũthuri na atumia nĩ maiguithanĩtie. Nĩ ma landscape ya watho gwakinya nĩ kwĩnyitĩra property nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie, na nĩkĩo nĩ wega gũikara wĩ mũtare na wĩ makinya mbere nĩguo ũhote kũgitĩra wĩigithia waku. Ngũkũririkania atĩ mũrango wa wabici itũ ya First Avenue nĩ mũhingũre na no ũke nĩguo tũkũnyitithanie na professionals o ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩbatara, tondũ tũtingĩenda ũthiĩ gathabarĩ gaka wĩ wiki. Ũkatwaranĩrie. Reke tuoe kahinda gaka twambe tũhuhie karĩera o hanini tu, no ndũkahutie mĩtambo tondũ nĩ tũracokereria na gũkuonia properties njega cia thogora mũbacĩrĩre ona cia mahinda maya ũngĩigithia. Ndũgathiĩ hanene, no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Gen Z anataka kuwa MCA, anataka kuwa MP, anataka kuwa governor or any other elective position. Na hana do, atakaa na campaign na punda, not the usual fleet of fuel guzzling SUVs. How do we ensure they are seen and heard? It comes back to empowerment. If we can't get structures where youth are empowered, That means you are going to we are going to struggle alone. Comrades who can support, be it socially, morally, or financially. As a new generation of young leaders steps forward, wakichallenge well-funded political heavyweights, are we standing with them ama we are quietly watching them fight alone? Nimetoa pay bill. You cannot be independent and you are a Gen Z. Naomba maGen Zs wasini mock, wasini rebuke, waone tu kama hii pay bill inaweza saidiana. Politics is not about who can invest more than the other. Politics is about issues. Where is the Gen Z unity? Unity iko wapi? It is not there. Wamesambaratika. The government managed to use the divide and rule tactics. Swayed by power, swayed by money, swayed by individual interests. But on a Tuesday from 7:30 to 9 p.m. only on K24 TV and Kameme TV. Tuongee story, mazee. Mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩemathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga obici na ndarĩeka stoko 9 cia ũtukũ. Hũmũka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tũkahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tũkarung'a ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kũmatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Mwonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra na niĩ Wahu wa Karĩithi na niĩ Wangarĩ wa Njenga gũkũ gwa Kameme TV. Cikĩgera wega thinacera nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacera cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ngwĩhoka nĩ tũtwaranĩte o wega na nĩ ndagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ waku gũthakaria tabarĩra ĩno. Nĩ twacokereria. Rĩrĩa mũndũ o wothe aracaria property, kĩũria kĩmwe kĩa bata oragia nĩ gĩkĩ: property ĩno ĩkũ? Na nĩ tondũ location nĩ fact ĩmwe ya goro ũbataire kwamba kũrora ũtanaigithia. Nĩkĩo mĩciĩ ĩno ngũcagũrĩire ũmũthĩ ĩ kũndũ kwĩna balance ya convenience, mũtũrĩre wa thayũ, access ya mabarabara, mathukuru, mathibitarĩ, matuka o hamwe na motungata mangĩ ma bata. Kũrĩ we ũracaria mũciĩ wa gũikara handũ hena strong investment ona value ya wĩigithia waku, ici nĩ njũĩ nĩ properties igũgũkenia, reke tũcione. Property ya mbere ĩ corridor tugaga nĩ special economic zone, na nĩ handũ hagucagĩrĩria mĩeke ya mabiacara ona mũikarĩre wa kĩrĩu. Reke ngũhe bearing ya project ĩno. Nĩ ũrahota kũnyita Limuru Road, Northern Bypass ona Western Bypass ũhũthũ mũno, na gũkuhĩrĩria headquarters nene ya United Nations ĩ mwena wa Ngingiri, mathukuru manene, mathibitarĩ ona nduka nene cia kĩrĩu. Na tondũ neighborhood ya property ĩno ĩ hakuhĩ na Runda na Roslyn, nĩ kuga wĩna balance njega ya accessibility, potential ya strong investment ona gũikaraga motũrĩre mahoreru. Developer wa project ĩno nĩ adelivĩte tondũ phase 1 nĩ yarĩkire na ĩkĩnengererio aigithia, kuonania atĩ wĩigithia waku gũkũ nĩ mũgitĩre. Thikĩrĩria maingĩ ma development ĩno. Project ĩno ĩrĩa ĩ ngoro-inĩ ya Nairobi nĩyo ĩra set standard cia mũikarĩre wa kĩrĩu kũrĩa luxury, convenience ona lifestyle iracemania wega. Development ĩno ĩrehetwo ĩcirĩtie mũigithia wa kĩrathi gĩothe amu nĩ cia bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ, bedroom ithatũ ona bedroom ingĩ ithatũ duplex ciĩna DSQ kana nyũmba ĩngĩ kando ya mũruti wa wĩra. Ciothe ithondeketwo na ikarĩkio wega nĩguo gũtangĩkĩra mabataro ma families, professionals ona aigithia. Wona waingĩra gũkũ o ũguo ũratũngwo nĩ world class amenities. Kwa mũhiano, no wendire gũcaria kũngĩ gwa gũtubĩra tondũ gũkũ makũreheire pool ya kĩrĩu handũ ũngĩrika wĩribaribũre rũkũngũ. Wenda kũnogora mwĩrĩ na kuoya indo nditũ no kũingĩra gym. Ciana cienda gũthaka wĩ ta mũciari ndũngĩkorwo na wagagu ona hanini tondũ onao nĩ mathondekeirwo kĩharo kĩao. Ningĩ wenda handũ hega ha kũhurũkĩra wĩ mũrehere lounge ĩthondeketwo atĩ kĩrĩa kĩragũtũnga wĩ haha no panoramic views ũgaikia maitho o mwena na mwena na kwa ihinda mũkagĩa ndũgũ na views ici na kũriganĩrwo nĩ mĩnoga ũngĩkorwo nayo ya o mũthenya. Kũrĩ we wendete gũkĩra rũcinĩ tene ũgateng'ere ona kana o hwaĩ-inĩ wĩ mũthondekere tũbara tũtũ ona sport facilities kũrĩ we wendete mathako ma mĩbira. Maya mothe magĩtiga nĩ makũhe value ya ũigithia waku. Project ĩno ĩrĩ o ndagĩka nini tu kuma Westlands gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ona wabici cia United Nations. Wenda kwamũkĩra motungata ma nduka nene ta entertainment ona kũrũma kanyamũ, nyũmba ici ci handũ ũgũkinyũkia o merĩ matatũ tu ũkinye mall-inĩ ya Two Rivers. Kuga atĩ maũndũ maya mothe marehetwo o mũromo-inĩ waku. Waki wa nyũmba ici nĩ ũnyitĩte thing'a noguo kũrehe handover ona hakuhĩ nawe makĩria. Angĩkorwo nĩ ũracaria gĩkĩro kĩega na kĩa igũrũ, angĩkorwo nĩ ũracaria macokio mega ma mbeca cia ũkombori wona waigithia ona kana capital appreciation, project ĩno ĩrĩa nĩ neighbor ya taũni ya Nairobi nĩyo yaku. Property ya kerĩ ĩratũtwara o ngoro-inĩ ya Westlands, taũni yendetwo nĩ aingĩ nĩ gũkorwo nĩ hakuhĩ mũno na gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ gũkũrĩte kĩrĩu na makĩria nĩ kũgucĩrĩirie wĩigithia wa kĩmabũrũri. Noguo nĩ kuga atĩa? Atĩ kwĩna demand nene ya arĩa maretha wĩikaro gũkũ. Gũikara gũkũ nĩ kuga o wahũndũka ũgacemania na nduka nene, wehũndũka mwena ũyũ ũngĩ ũgacemania na motungata ma bata ta thibitarĩ, mathukuru, mĩkawa mĩnene mĩnene, na kuga ndũrabatara gũthiĩ hanene ona hanini. Na reke ngwĩre, kũrĩ we ũracaria ha gũikara kana kuonjorithia naho, atĩ kaba ũgũre, ugage kaba ũguo ndaigithirie handũ ha wage kũgũra, ũkaugaga narĩ korwo nĩ ndaigithirie tene rĩrĩa ciarĩ na raithi. Reke tuone project ĩno. We wendaga gũikara kana kũigithia hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi, wĩna mweke mwega o makinya manini thutha wa tawa ya GTC barabara-inĩ ya Mogotio, no ũcagũre nyũmba ici iria nĩ gatagatĩ-inĩ ka bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ na bedroom ithatũ. Nyingĩ ciacio irĩ na rumu kando ya mũruti wa wĩra. Nĩ ũrakenera rumu nene ya kũhurũkĩra ĩragũtwara balcony-inĩ nene, kũndũ gwa gũtubĩra gwa kĩrĩu, handũ ha kwĩnogorera, mũgũnda mũhande nyeki na ũgathondekwo wega, handũ ha gwĩkenera, wabici mũngĩrutĩra wĩra hamwe, ona ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Nyũmba ici irorete kũrĩka mwaka wa 2026 na nĩ cia gĩkĩro kĩega na cia kũgucĩrĩria ũkombori na gĩkĩro kĩnene, ũguo kũgucĩrĩria aikari na aigithia. Wĩ diaspora kana gũkũ bũrũri-inĩ, Aranĩria na wabici ya First Avenue ũmũthĩ ĩgũteithie gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na tũkĩrĩkie na project ĩno ya mũico, tũtigũthiĩ hanene na gũkũ Westlands, o ndagĩka nini tu kuma Nairobi Expressway. Wĩ mwena ũyũ ũrakenera connectivity ya Waiyaki Way gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, Upper Hill ona kĩharo kĩnene kĩa ndege kĩa JKIA. Kuga atĩ we na thabarĩ nĩ nywe. Na tondũ Westlands nĩ ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria investments cia kuma na nja, nĩ kuga kwĩna guarantee ya capital appreciation ona demand ya nyũmba cia gũkombora na gũikaraga. Reke tuone ndĩrakũhe mawega maya mothe nĩkĩ. Wahota gũkorwo ũyũ nĩguo mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Wĩrorere. Welcome, karibuni mũno. Nyũmba ĩno nĩ ya bedroom igĩrĩ na ĩna cioro igĩrĩ, na nĩ ngũmuonia rumu ĩngĩ extra ĩrĩa ũngĩrutĩra biacara nayo. No wĩigithie, no ĩmĩhũthĩre ta wabici, kana no ũmĩrentithie kando ĩkũheage mbeca extra ũrĩ o gũkũ. Nyũmba ĩno ĩna open kitchen, na kitchen ĩno nĩ ĩthondeketwo kĩrĩu, ĩna handũ ha kũrugĩra na smoking hood, na tũgakũhe storage ya kũigana. Twĩna cabinets na twĩna space nene mũno ĩngĩiganĩra fridge yaku nene makĩria, na haha tũgagũthondekera setting njega handũ mũngĩrĩanĩra hamwe na family. Twĩna living area kana sitting room, nĩyo twĩtaga metha-inĩ, na twĩna handũ space njiganu ũngĩiga itĩ ciaku cia ageni na ha kũhurũkĩra, na space njega mũno ũngĩiga TV. Tũgacoka tũgagũthondekera an extra space mũico ũyũ ũngĩiga handũ haku ha gũikara ũkĩ relax, ũkĩrorera Nairobi na views cia Nairobi thaka thaka. Na haha no ũbange gĩtĩ gĩaku wega, gĩtĩ kĩrĩa ũngĩenda, ũngĩenda 3 seater, 5 seater, haha no ciganĩre, nĩ space nene biũ njiganu makĩria. Ĩno nĩyo bedroom itũ ya mbere, na nĩ bedroom ũngĩthondekera ciana. Ũngĩkorwo wĩna ciana igĩrĩ, no iganĩre itanda igĩrĩ, na itanda ici nĩ itanda nene. Mwena ũyũ twĩna storage nyingĩ mũno ya kũigana, na ũkĩrora mwena ũyũ ndirica nĩ nene biũ, nĩ ndirica ĩrarehe a lot of natural light, koguo ona saving yaku to nginya ũkorwo na thitima mũthenya. Mwena ũyũ ũngĩ nĩho kĩoro kĩao kĩrĩ na bafu, na ũngĩrora nĩ space thaka mũno, space nene, space ĩthondeketwo atĩ no ĩhũthĩke nginya nĩ ageni. Hena shower cubicle thaka mũno, ĩgiragĩrĩria maĩ gũitĩka gũkũ bafu-inĩ, koguo ũgĩthamba you're not leaving a mess, ũratiga handũ hatheru biũ makĩria. Karibuni master bedroom, nĩ bedroom nene biũ, ĩna space makĩria, ĩna handũ haku ha kũiga gĩtanda, na nĩ nene biũ tondũ harĩa hena space ũngĩiga seat, another seat, handũ ũngĩikara ha kũhurũkĩra. Mwena ũyũ tũgakũhe space nene mũno ya closet yaku ya kũiga nguo ciaku, and it's a separate space, koguo haha nĩ handũ hathondeketwo wega mũno, a personalized space. Na tũgakũhe bathroom yaku na shower cubicle yaku nĩ different na ĩyo ĩngĩ, koguo nĩ shower cubicle nene na thaka ĩna more space. Na mwena ũyũ tũgakũhe handũ hena sink thaka na handũ haku ha kwĩharĩrĩria rĩrĩa ũrenda kumagara. Reke twĩrorere space ĩno ngũmwĩrĩte extra, nĩ space nene, ĩna handũ hena gĩtanda, ũngĩiga gĩtanda gĩaku na handũ haku ha kũhurũkĩra, ĩna closet yayo, ĩna riko rĩayo na enough storage space, ĩna bathroom yayo nene biũ ĩrĩa ĩna sink, ĩna nginya handũ ũngĩkĩra washing machine yaku na shower cubicle. Room ĩno no ũmĩrentithie ĩkũheage rent extra, kana no ũmĩhũthĩre ta wabici. Nyũmba ĩno ĩ ready for viewing nĩ show house itũ, na no ũtũcerere kana ũhũre namba icio ciĩ screen-inĩ yaku, tũgũbangĩre ũrĩa ũngĩũka kũmĩona. Nyũmba ici mwena wa Westlands o wauma barabara-inĩ ya Mvuli Road nĩ irakwagĩrĩra we wĩikaraga wiki kana na famĩlĩ nini. Nĩ cia bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ na ĩngĩ ya bedroom igĩrĩ ĩna DSQ. Ciĩna ũtheri wa kũigana, space nĩ nene na nĩ kũndũ kwega ũraikara ũiganĩire. O apartment ĩna ceiling ya mita 3, riko rĩrĩkĩtio kĩrĩu, balcony nene, rumu ya kũhurũkĩra ona handũ haiganu ha dining. Wauma nja wa nyũmba ici ũrakenera swimming pool nene ĩna water fountain hamwe na pool ya ciana, kwĩna sauna, gym ya mahinda maya o hamwe na yoga studio. Handũ ha ciana gũthakĩra na barbecue area nĩ ĩnyitĩte itemi kũnyita andũ ũgeni handũ mangĩhurũkĩra na kũmenyana na arĩa mũraikarania nao apartment-inĩ ici. Oho kwĩna maĩ ma irima, backup generator, internet nĩ njĩkĩre ona lift igĩrĩ o bloko. Ndũrabatara kũmakio nĩ ũgitĩri amu onaguo nĩ mũgacĩrithie mathaa 24. Angĩkorwo nĩ ũracaria handũ ha mũikarĩre wa kĩrĩu na angĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia handũ wĩna ũma nĩ ũkuona macokio mega ma wonjorithia nĩ nyũmba-inĩ ici, amu cio gũkorwo Westlands nĩ kuga no ritho na iniũrũ gũkinya kũndũ kũrĩa kũrigicĩirie gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Igithia na apartment ici nawe ũkenere macokio ma naihenya ma o mweri. Angĩkorwo ũracaria mũciĩ waku wa mbere kuongerera ũtonga waku kana ũracaria handũ ũngĩigithia nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ wega ũmenye atĩ gũcagũra property njega no mũhaka gũtwarane na motaro mega. Ona ũtwarĩrie tũkũmũrĩkĩre thoko ĩno ya real estate. Ũmũthĩ nĩ tuona location nĩ ĩheaga mũikari opportunities cia mwanya na ĩkahingia kĩndũ twĩtaga long term goals, na nĩkĩo wona watwarĩria kana ũtũcerere wabici citũ cia First Avenue, nĩ tũgũtwarana ikinya gwa ikinya nginya ũgakenagĩra kuona harĩa tũbeca twaku twathire. No tũkene mũno ũngĩtũhũrĩra thimũ kana ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri twanjie thabarĩ ĩno hamwe. Nĩ njũĩ harĩ properties icio twakuonia hena imwe wacienda wona nĩ thaka na wauga ici no ndĩciende. Ngwenda ngũhe kahinda gaka wĩcirie ũhoro wa property ĩrĩa wenda na wĩcũranie ũkĩririkanaga atĩ nĩ properties iratharanwo na ihenya na ũgĩciragia na niĩ reke ngunde ikai rĩa maĩ twacokereria tuone segment itũ ya mũthia tũkuonie ũrĩa ũngĩthakaria mũciĩ waku. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũroree. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa nũ ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani, mtatangulia. Tutashinda ama hatutashinda? Tukashinda kana tutishinda? Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte mapresident atatũ harĩ mapresident atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩahũ ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba, beba, kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Woza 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 woza, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Eh, ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni Monday ginya Friday. kuma thaa ikumi cia hwaini nginya thinacara. Ni mweje? It is Reremboka o'clock. Ndokire kana irongĩrwo ndenda hiki no nginya ndĩrute muomboko. Naruo rwimbo kanengererio ti ũngĩ nĩ niĩ DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Naguo muthenya wa mwambĩrĩrio tũgakũrehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Jo, Jo, Joanna. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. Hashtag kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday. Hashtag Manyeki Wednesday. Aha, aha, aha. Oh. Peng, peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday. Hashtag cia hau gabere. Naguo muthenya wa Friday tugakua kindu giothe. Ah! Hashtag Cocktail Friday! Gegũthiĩ rĩu! Wĩka ngoma! Nĩ ngatho cia mwanya nĩwe gũtwarana na ithuĩ. Ngwĩhoka no ũrathiĩ ũhingũkĩte maitho ũrĩa thoko ĩno ya real estate ĩhana. Nĩ twacokereria. Ũmũthĩ tũbangĩte gũthakaria mũciĩ waku na pieces cia furniture ũngĩiga gwaku, makĩria kũringana na mũigana wa mũciĩ waku, tondũ ũma nĩ atĩ indo iria ũngĩiga karumu kanini ticio ũngĩiga rumu nene. Maũndũ maya tũgũkuonia nĩ megũtũma o rumu o yothe ĩtuĩke comfortable na kũrutithia wĩra ona ũragucĩrĩria maitho. Nĩ tũthikĩrĩrie. Ũmũthĩ mũbangĩre wa mũciĩ waku tũkũrora mũigana wa indo ũbataire kũiga rumu itiganĩte nĩguo gũtũma gũtikoneke gwĩ gũkunderu. Kwa mũhiano, reke twanjie na metha-inĩ nini. Kwaria ma, mahĩtia aingĩ twĩkaga rumu ta ĩno nĩ kwenda kũiga indo ciothe hamwe ona kũihũria o space, tondũ thiri ĩrĩa ĩtũmaga rumu ĩno ĩhane ona nene ya ũrĩa ĩroneka Nĩ kũiga sofa ĩmwe tu. Mama wĩigĩte cigana? Ũkwaga gũkorwo thiaga na mwena ũgĩcaria gwa gũthiĩra? Angĩkorwo nĩ ũkunderetie nyũmba, cagũra o gĩtĩ gĩkũiganĩra wega, na wona warehe kanini kũhane kaũndũ keho gataiganaine, warehe kĩnene ningĩ kũhane ta gũkũithĩtio. Wona waiga sofa ĩmwe, ndũgatigĩre hau. No ũrehe accent chair kana gĩtĩ kĩa mũndũ ũmwe o hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo ottoman ĩrĩa no ũmĩhũthĩre ta thitoo ya kũharũkia tũindo ona ha gũikarĩra. Wona weka ũguo, rĩu rehe ga small table kanini kana o ga side table. Na rĩu weka ũũ, metha-inĩ yaku ĩgakorwo na balance. Tip ĩngĩ ya furniture ũngĩrehe nĩ indo cingĩhũthĩka gwĩka maũndũ maigana ũna hamwe. Kwa mũhiano, nĩ ottoman ĩyo ndakorwo ndakũgwetera, ĩrĩa ĩrutaga wĩra ta storage na no ĩikarĩrwo. Na nĩguo ũhote kũnenehia rumu ta ĩno na makĩria, tũkũiga gĩcicio. Nĩ njũĩ warigwo gĩcicio gĩkuongerera space atĩa. Kĩrĩa gĩkaga nĩ kũ reflect, na reflection ĩno nĩyo ĩtũmaga rumu yoneke ĩ nene, na angĩkorwo ndũretĩkia ta geria wone. Rĩu reke tũingĩre metha-inĩ iria tugaga nĩ cia ũnene wa gatagatĩ-inĩ. Haha wĩna wĩyathi mũingaingĩ, ũbataire kũiga sofa ĩmwe na love seat ĩmwe kana gĩtĩ kĩa mũndũ ũmwe kando. Kũrĩ mũigana wa rumu ta ĩno, ũkũhota kũrehe balance, mwena ũmwe ũũtue wa kũhurũkĩra na kũhorera, naguo ũcio ũngĩ wa gũteretanga. Haha ona wĩna wĩyathi wa kũiga ka bench kana puff, na ici nĩ cia kuongerera handũ ha gũikarĩra wona ageni moka. Wona waiga indo ta icio, ndũkariganĩrwo atĩ ũkũrehe o furniture kũringana na kana nĩ gũgũgũtigĩria space ya kũigana ya kũhĩtũkĩra, na no ũtige o nginyagia fiti 2 nginya 3 nĩguo ndũgekore ũgĩthiaga na mwena wĩ gwaku. Angĩkorwo nĩ ũrarigwo design ũgũbanga indo ici ciothe nayo, hũthĩra njĩra ya L shape kana ya U shape. Weka ũũ, ũgũkorwo ũbangĩte rumu yaku ta interior designer wa kĩrĩu. Reke rĩu tũmũrĩke metha-inĩ nene. Haha rĩu wĩyathi ũrĩa wĩnaguo tiga tu. No tondũ tũtikwenda wĩige indo o ciothe ningĩ, thiri nĩ kũiga o nginyagia sofa 2 kana 3, gĩtĩ kĩa mũndũ ũmwe, ka bench ona ottoman. Thiri ĩngĩ ĩkoragwo atĩrĩrĩ, wona warehe furniture icio, ndũgacige o handũ o hothe. Aca, gayania. Reke mwena ũmwe ũkorwo nĩ wa ma stories, naguo ũcio ũngĩ ũbange indo ici tarĩ handũ ha kũhurũkĩra hahana o kũhorera. Na ta maka, kaũndũ gaka kangĩtũma wĩigue ũkĩ experience mood itiganĩte o wathama o kona o yothe. Nĩ wega kũmenya atĩ ũgĩbanga metha-inĩ o yothe, nĩ wega gwĩciria ũhoro wa rangi, mũigana ona balance, tondũ ningĩ furniture ici ibataire gũtwarana, kũingĩrana ona kũnyitana ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩguo tũtige rumu icio nĩ cia metameta gũkĩra o kũiga indo ici, tũtingĩtigana thutha kuongerera indo ta throw pillows, throw blanket, mĩgeka ona indo cigana ũna cia decor. Ririkana atĩ gũbanga indo ici to kũihũria o space o yothe, aca, nĩ ũrĩa ũrahota gũikara kũndũ gũtahana crowded, tondũ ningĩ nĩ wũĩ ũrĩa meciria mateng'eraga mangĩkora handũ ta haha. Ũgĩbanga nyũmba yaku na thiri icio twakũiyĩra, wĩcirie nĩ andũ aigana maraikara nyũmba ĩno, nĩ activities irĩkũ ihanĩkaga gũkũ, ona ũrĩa ũkwenda rumu ĩno ĩhuane. Mũico mũico, kĩrĩa gĩtũmaga tũingĩre rumu ibangĩtwo nĩ andũ mathomeire interior decor no gũbanga indo o tu kũringana na mũigana wa nyũmba. Ngwĩhoka nĩ weyonera tũmaũndũ tũigana ũna ũngĩrehe gwaku. Rĩu no wendire gũkwama gũthakaria mũciĩ waku, tondũ to thiri ici tũkũreheire, no nĩ nginya timu itũ njega ya interior decor rungu rwa iFundi Home Services. Arĩa mangĩũka gwaku macenjie kaimana muonere wa mũciĩ waku. Aranĩria na ithuĩ o ũmũthĩ nĩguo tũkũnyite guoko. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega kũrĩ we ũracaria mburoti, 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 maguta, maguta, maguta. Reke tuone iria ciĩ thoko-inĩ ũmũthĩ. Nĩ wĩharĩirie gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku kũndũ ũthaka ũracamania na wagĩrĩru. Mĩgũnda ĩno ya gated community mwena wa Thika ĩrakũhe kũndũ ũngĩikara na thayũ na oho ũhote gũkinya mũciĩ wa Nairobi ũhũthũ. Wona wagũra mburoti gũkũ ũraheo wĩyathi wa gũka na design yaku ona kana gũcagũra iria ũthondekeirwo gũkũ. Bara nĩ njĩkĩre, kwĩna perimeter wall, thitima ciĩkuo, community center, mathukuru, kũndũ gwa kuonjorithia na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Kuona mburoti ici ciĩna ready title deeds, wona wamĩamũkĩra ũraheo nginyagia mĩeri 60 wambĩrĩrie mwako waku na makanyitanĩra na bengi itiganĩte irakũhe marĩhi ma mwako. Tũrakũnyita ũgeni ngoro-inĩ ya Keno, kaunti ya Murang'a, kũndũ kũrakũra na thibindi nene na kũrehe mũtukanio wa ũhoreru hamwe na ũigithia mwega. Ũhetwo mweke wa kũigithia na mburoti ciĩ gated community iria irĩ kilomita 3 tu kuma barabara ya Keno Marua Highway, handũ hega ũngĩnyitĩra tĩri wa gũkũhe mũikarĩre mwega na rũciũ rwa mwanya. Kana ũrabanga gwakĩra bamĩrĩ yaku mũciĩ wa kĩroto kĩao kana kũigithia kũndũ kwĩna potential ya gũkũra, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩega nawe. Ndũrabatara kũmakio nĩ mĩthiĩre amu ona no ndagĩka 10 tu kuma taũni-inĩ ya Keno, na nĩ kũndũ kũrigicĩirio nĩ mathibitarĩ, mathukuru ona motungata ma bata ma thirikari, gũkũ ũgĩkenera privacy hamwe na thayũ. Mburoti ici nĩ ngayanie, ciĩna bara cia thĩiniĩ na nĩwe cietereire ũite mahiga ma mwako waku. Ndũratangĩka nĩ kũrigwo ũgwaka na design ĩhana atĩa, amu wĩ mũthondekere na no gũcagũra wanjie rũgendo rũu. Nĩ gwĩkĩra indo cia bata ta maĩ na thitima nĩguo kũhũthia mũikarĩre waku. Kĩrĩa kĩrathakaria location ya mburoti ici makĩria nĩ gũkorwo ithiũrũrũkĩirio nĩ mĩtĩ na ũguo kũgucĩrĩria karĩera na karũhuho kega. Kwĩgwatĩra mburoti ici nĩ kũhũthũ, nĩ cia thogora mũbacĩrĩre, kwĩna ready title deeds na makĩria ũkaheo nginya mĩthemba ĩtiganĩte ya kũrĩhĩra kũringana na mũhuko waku. Angĩkorwo ũrenda kũigithia rĩa mbere kana wĩ mũigithia ngũthi wa real estate, haha nĩho handũ hega ha kũũrĩra manegene ma mataũni. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa gũka kwĩyonera ũrĩa property ĩcenjagia kĩroto gĩaku na gũkĩrehe muoyo. Ũmũthĩ tũreka ngũrani na ũrĩa tũmenyerete. Ĩno nĩ segment ĩrĩa ithuothe tũgũtigwo tũrĩ na mwĩhoko wa gũkinyanĩria ũthaka o wothe wa mũciĩ ona gwĩkora tũgĩikara haitũ. Mimi nilianza kazi kama niko nimerent nyumba Kibera, ambao ndio mahali nilikuwa nimeanza kuishi kwanza. Nimekaa huko mwaka karibu 15, ndio nikahama nikakuja mahali nakaa saa hii Kabiria. Ile kitu ilinifanya nikitoka Kibera nikuje huko kidogo, Kibera kidogo inakuwa kaa kama slums, alafu kulingana na ile kazi nilikuwa nafanya, saa ingine nakuja usiku, singeweza kufika mahali nilikuwa nimekaa. Nilinifanya nikahama nikakuja Kabiria. Nimekuwa na shida ya kulipa nyumba, saa ingine sipati pesa ya kutosha kulipa nyumba. Saa ingine mwenye nyumba pia na harass na maintenance pia ilikuwanga shida au kumaintain nyumba. Kama Kibera tukukuwa na vitu mingi, tukuwa na machoo, tukuwa na vitu mingi essential vitu ya maisha. Nilifanya nikabidi nikakuja Kabiria. Ile kitu niliangalia kwa mahali nakaa saa hii ni mahali niko karibu na barabara, mahali niko na choo ambayo naweza enda, mahali watoto wanaweza soma mzuri, mahali sababu wakati nilikuwa kaa Kibera singeweza kufika usiku sababu ya security haikuwa poa. Sasa mahali niko saa hii security iko sawa, niko karibu na barabara, hata nikirudi usiku naweza fika kwa nyumba. Ni pahali pazuri, lakini nataka mahali naweza kuwa na rooms mzuri, naweza kuwa na bedroom na jikoni, hata na choo na bafu. Mahali nakaa saa hii the bafu na ndio choo. Experience yangu kuishi kwa nyumba ya kulipa ni ngumu kidogo, sababu kama una pesa mwezi ikienda kuisha, unafikiria nyumba nitalipa aje? Sasa ingine watoto pia wamefukuzwa shule. Sasa imekuwa ngumu. Sasa ninaona ukiwa na nyumba yako kama sasa hivi vile nataka kuwa na nyumba yangu ya Rongai, nitakuwa free sababu ni yangu, nita manage peke yangu, sitakuwa na sina mtu kuja kunigongea mlango nataka rent. Nimefanya na Kings Developers mwaka 15. Nimeanza nao site yao ya kwanza mpaka saizi bado niko nao nikifanya kazi. Nimetamani kukuwa na nyumba na wamekuwa wakinipush nikuwe na nyumba, sababu saa ingine walikuwa wanakuja mahali nafanya kaa kama Kibera, hawakuwa wanapendezwa nayo, so walikuwa wananipush nipate nyumba ambao walikuwa wanajenga, lakini kulingana na malipo singeweza. Nilikuwa na sita sita, sababu naona siwezi pata hiyo nyumba, lakini walinipush mpaka kijana ya director moja alinikalisha chini akaniambia, tunafanya King Serenity. Before tukupatie hii kazi, tunataka tuelewana na wewe, tukubaliane na wewe uchukue nyumba moja, ndio tutakupatia hii kazi. Yenyewe mimi sikuwa na hope ya kukuwa na nyumba, lakini vile aliniongelesha, tukakaa chini tukapiga hesabu, nikakubali kuchukua nyumba ambayo hii pesa ilikatwa kwa kazi yangu. Sababu nafanya kazi ya kutengeneza makabati, mlango, hizo wood furniture ya nyumba nafanya. So walikata hii pesa katika contract yangu ya kufanya hiyo kazi. Tukaelewana nao, saa hii niko na nyumba. Vile mnaniona hapa sasa, mimi niko na nyumba Serenity, nimekuwa na nyumba yangu. Ile advice taweza patia madevelopers, wako na watu wa jua kali kwa kazi, na sisi watu wa jua kali kwa kazi, kitu ya kwanza tuna barua ambayo hatuwezi pata kazi kwa serikali, lakini developers kama wanaweza kutuinua vile mimi Kings Developers wameniinua mpaka nimekuwa na nyumba, wanaweza kusaidia wale watu wa jua kali ambao wanafanya naye kwa ground. Kusaidia ni kufanya vile walinifanyia, at least wakate pesa kidogo kidogo, alafu tuwe na nyumba vile mimi nimekuwa na nyumba. Watu wa developer wakifanya hivyo, hata watu wa jua kali ambao wanafanya nao kazi watafurahi. Kwa mfano kama mimi, ilikuwa ngumu hata kulipa watu, lakini saa hii najivunia niko na nyumba after hiyo ugumu ya maisha. Ile kitu naweza ambia vijana kama watoto wangu sasa, kwa mfano niko na kijana mkubwa pia amemaliza university. Ile kitu naweza sema kwa vijana kama yeye, ile kitu napata saa hii sio kidogo. Ukianza kuisave hata shilingi 50 50 per day, after 5 years utapata ni pesa kubwa, inaweza tosha wewe kutengeneza nyumba. Sasa kitu kubwa tuchukue attitude ya kusave. Kusave itatusaidia katika maisha yetu ya mbele. Ũmũthĩ twakinyithia magũrũ maitũ neighborhood ciĩ location njega ikũrĩte na gĩkĩro kĩnene na irathiĩ na mbere kũgucĩrĩria wĩigithia. No ndakena wakiri nĩ atiga agũtara na wamenya ihoto ciaku wĩ ta mwendia kana mũgũri wa properties ona ũrĩa watho ũgũteithagia kũgitĩra investments ciaku. Niĩ no njokirie ngatho o biũ nĩwe gũtwarana na ithuĩ na gũthakaria kĩbindi gĩkĩ na njĩra ya gũtwarĩria na gũtũhe woni waku. Tabarĩra ya ũmũthĩ twamĩoera wabici citũ cia First Avenue mũciĩ mũnene wa Nairobi. Reke tũcemanie kiumia gĩũkĩte no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Bye bye.